nero kama huko. Their priorities not meant to be priorities. Akire Christmas. I hope the Christmas na siya ne talk to not to kugat mo na sabi. Watu akina pesa. From my and the promise need to be made, but not easy. Okay na pesa watamu. They go to that pesa no na pro. They just do it. I did about na pesa. They go to uganya pe. This okay. We mini muno oka okundeta kindu giako. Ithu tutikenyuaga njohi itu ni bare ongituri twari atwike ati. Riu na mabiacara maingi makwa monekagira kuria ri twi na athuri ari angiri. Athuri acio angi nio ciana ciaku. Ongi twaga kuria kuinuka no inuke ori na gikeno. Ndabuga atiriri kuria ni kuthurikagira mbia. Ndaikara haha twambiria kwaria nawe ni guthurika mbia. Kuma hindi yo yothe kumba January yothe nduri wathondeka mbeca ni bindi kuthondeka. The point is the hotter this week this month. Kana ona this year. Ni mugathi April. Hokire ino etagwo Easter. Promise. Kiri gutagwo atwerie Easter yoka ya this year watwiria ati ugo ni kwa twete December. Riu ningi Easter giko kitwira December. Wecige December tigakinya. Riu twi December, riu ningi ratwira April. Ni kaundu kage gokire in between. Kaundu kanida. Ni kaundu kariku gakirite your family. Tikwa whatever I'm doing for my family. Itu to injui. Kwende besa ndiragithi. Ikire ciake angikoro tutika enjoy. Ku enjoy ni kugate. Ni kuga tari ugo turuga tuthi Mombasa ri. Ithu uturihire ithu tuthi Mombasa. To githi na SGR. Mugithi Mombasa ati ona ndi ona kwanza ndi na time. This we tutira kwira thie, we ndugathie. Ithu turihire na ciana. Ni kagure riu itikia atiriri mutiguthie ni uguo. Ta hisha yucio kana goko. Kanoka juice, heka juice una kwa kiria. Wega sai niko kali ka juice niko. No horo zero ndugacokerera iki. Tumiaga makoragwo atumiaga tutikoragwo twi hamwe ngamumite thiki. Mundu ana understand. Ani hapa. Dari kidu yuri. Maundu gutiri hindi mathiraga wenyo sa yuri. Adi kana juka de yuri nditsaye. Chani yake. Ora kenywa kina niguo kuhehete. Ora gutukwa buguti. Ndenda gutengera hau. Tuna mundu ucio hari undu ungiuka even make money ona January ni hau ikiambiriria ri no muthi there a problem. I love my children, I love my family. Hii no ngerie ukavara
na ukire ciana ti kurega ndirarega yambĩrĩrie gwĩka yambĩrĩrie rĩrĩ Oh. Nĩmende mwĩthĩ ndakũra njokethia atĩ oh niĩ tiga ũhoro wa kũrĩma nĩ kwĩrĩmaga nĩ sawa Kagure niki Eko shida gani ya nini wewe unarusha mguu na uko nani yako na shida wewe ama mimi Taukara de onjere ni inegene ria andu uranegenagira ni meciria ndĩrarĩ namo ndukoragwo na meciria nĩgetha ũkorwo wĩna meciria hĩndĩ ĩyo ngauga atĩrĩrĩ arĩa tũkinyĩte rĩ tũngĩaga gwĩciria rĩ nĩ tũkũra mwĩnaũ kamĩrĩ ĩno itũ gĩthaka gĩkũ tũrĩre ngauga atĩrĩrĩ ũgakĩrĩkia rũciũ na ũhoro kwanza wa kũnegenagĩra ũtukũ nĩ iyo ikome nĩrĩ ndanegena atĩa ndiũĩ okorwo hihi nĩ ngĩkĩrota kana kĩruta kĩu ũguo no ngĩnegene ũguo pe thiĩ na mbere gaka nĩ kaũndũ ndĩcirĩtie atikoru ngauga atĩrĩrĩ nĩwe na rĩ niĩ tũkoretwo nawe mĩaka mĩingĩ miaka nĩ mĩingĩ koguo nĩ tũmenyanĩrĩte na gũkinyĩte hau rĩ kwĩ maũndũ tũngĩenda tũcie no teng'era kwĩgucagucia nawe gũteithie no hakinye handũ ingĩka atĩ helper house girl nĩ taguo no nĩ rĩrĩ taumanũka
help wa riri taru kiheho giki ri kiheho kana kiheo mbebo teno riu riria twi hari uguo ri korono natina uru ona ne ngugete ne uru two are better but three are better tara diri ne nako kiria riu andu mariganitie uri wona mutirikanite ni hagiaga heho asa akire godauga abakinya au ndenda ko ndinyitete ndakuria atiriri uruga ugie na mutumia ungi tita mutumia ni tariri helper you helper my helper auteithia andeithie tondu ni nemetwo ta hingo kai unjire atiriri aturi helper na gate ona kari undu munene ndi haha kiria ni tahita turagura hita muthenya kana utuku muno ni utuku rori go mundu igwayo muno tuko turi atatu ino ukorwo ndu uria mumbitwo niguo maikaraga ri wendo love your neighbor ugia na neighbor ungi ugukwenda na haha ndi tukorwo twi neighbor atatu good tatiga ngutariria njigwe kana ndiranyita urenda mundu ungi atuike helper wakwa nigetha akorwo ari tahita one twajita no ri agakoma mwena ucio na ninga koma mwena uyu nani etihita turagetha eti Wandahuhu turethera hita one to hita si ithuothe niki ona to uguo ni mundu kiuteithia maundu maingi muno na guku mucii kiuria ni atiriri rimwe wiciragia na iniuru kana na ritho karibu no ni ndeciria atiriri ona tiga 4 ekaiuria ka abathikiririe tigo keke hamuno muri ataturi kiriria bugageri tu ona twekira umwe hauri na ni ndikire haha na ni ri njethe Wandahuhu ngejige ha tuko turi acio ati tuko turi acio au githe ndwa ne haiganira wega murume ucio ndumwa mutumia ai urona ku wewe urona ku atumia ni makomete gitanda kimwe onduaga ki meciria ni makwa onduaga ki we mundu ndakiuga kuni arega akirega wewe urarega gwetikira niki ni twetikaniria wewe uroka na njeri na kimi ni gukuraga nukujuraga hau hangi hau mahega no riu atuika hakwa ni horu uguo niguo kurati gitanda gitu ni giaki 6x6 turi igane ruka andu noti ni kiugura uga haiwezekani hiyo haiwezekani na nimedecide haiwezekani yako itawezekana yangu inawezekana yangu hufanyika si ya kwanza yangu hufanyika wapi wapi wewe ndiye unjui hata inafanyikaga uliwaigwa ku tinda hau kani ndenda ugikwira atiriri ona wewe na kiruseri njoroge ona ni ndina njoroge ona ndina mabataro ta sahi nikora una noki ninda ugo ni gonda ni no ni twetikaniria ate kimuoke mirioke tuiganirie uguo ona igeria atia ino ngoro ndingitikira hau gatiriri ni mucii turenda kunina na tondu tutigukinina ri maundu ni macoke uria marari ni uguo mambo iru tugire kwa macoke uria marari tondu igwa riu ni kariano acha ni maundu rarehe maundu matari we mau maku mauma mega muno ni solution kucaragia ya inegene ya maundu maingi ya ona in fact ona no guo tondu turenda thari tondu atiriri andu ona mari twarikania na fita mwena ona ita mwena ya thirari na kuingata tukaingata tutigo nayo ni tugitigana hita icio twacha nazo ta dio jaria kana mwingi kati andu yo kanyamu kanini ugi kuthondekere kwina saiki buthi undete uhiana ikariti ugo nikini
Ni uthukia turathukia mucika ni guthondeka. Ha he muci. We ni urona he muci. We urona ni form na muti. Muci una wenya niki? Muci ndi andu maikara hamwe, mena ciana, mena andu ta acio. And that is now. Iko guo. Ke horo cio ndi. Noti. Nduri ho. We gutiri undu tuiguana. Tutinge toria nawe. Na. Riu ndirakwira atiriri. Ni umakagi ni tariu ni ndi mundu mwega muno ni guti hindi mataneti ndirathi ni ndi muriki uhoro wa ciana na ki by the way ni ndi muraithi muno guikara nani ni njui we na ndanauga we maita mana twaritie nawe ni ngionaga tari kwiringiriria ni riu ri umenya ni ona hau ndithindikire mundu ndire na indo ciakwa ni bata wakwa ndirenda mundu wa kuramata na ni umenye ndutaga wira ta itinga ria mucenya utuko na muthenya ni ona ndirabatara kuruta wira ati kuruta na moko acha ni kurora indo kona ka make sure ni uramanya no menye ni ngoro hana bata mucinga guku ni kurangira indo guku guti nginya ona nyoke ngeingera ni bata wakwa ni mundu arute wira riu ri ukwenda mundu ukunjikira ukwenda atia riu atiriri ndirakwira uria ndirenda na ora njuria ndirenda atia sorry athikiriria ndirageria gukwira atiriri vindu ciakwa ndugucioi uhoro wa ng'ombe uhoro wa mburi na tutitari uhoro wa mburi igana we ni ndikubatara gutindagika atia riu indo icio ndirabatara mundu wa gwika atia mutimia ti mundu mutimia nigetha onake mutimia ucio ri hoini ria hurukite ri no arandungate ni dika riu niwe ndiranyita ugu ni guondereka atia ugu ni gunyendaga no nginyagia hau nginyete ri riu ri ndiramenya kira uretigira na hau hatiri na thina ici ciana tondu ithe nicio ithe wao ri ni hacio nacio naku icio guti mundu ngikuhutia ni ciana iriku icio irio uranjiraga ati ciana ciakwa icio ni uraci tabe ujore horo ithe hana ata tondu kuri ciana ingietikira ciuke ndikaruga ithe wao ni ucio aicio ndukarehe gwakwa akoni cia mundu ucio ri ndakuria atiriri tondu ndona atiriri ndiri ndakuhe horo wa baba wao baba wao akwina gukucuma ari magiaka ruthingo ruria riu ucio nona ti mundu ngigacoka gwika ati no ru kuria ciana cia kiumite ri mena kwao no ni ukubata kura ciana cia kithi gutwambaniriria ngikwira haha ni ndi mundu mwega tondu gutiri mataneti gutiri CBC ndiragutwara ni tondu ni ngidagiuka na andu magiuka na tuburungo twao au ni hakurehe thina ni ndi mundu ndorete maundu wega muno na ni thengiu ni kunjirira asante sana na ni ndakwacua muriega hi babe hello sasa turiega miss riu atiriri uyu no na ni mwahana na kireru ona ta riu uyu ni Aniko suna ni wangu ati Aniko suna ni very soon ndatuka tata wanyu thikiriria hii nikio ndi ha ngeithia na gitio madamu ngoja no guturaria nawe ono ukoretwo ngieka atia atiki kai mutanyita gura ndiramwira niki ndimuheaga horo na mutiramenya uyu kari mucemanio acha ti mucemanio atiriri na gitio kinene kairetu guku ni gwakwa ati ni kwao this is my property ati your property thikiriria hii na mo thikiriria wega babe uyu no riu nurakibata uyu no we no tondu we haha guti mundu mutimia yakwa itigo koguo ndibatie kunjuria cieke ndukanjuria uyu no yani no niguthiketie riu murethukiria niki na ni the process ni koguo twena uyu twego twacindana na uyu koguo ni gwicira ureka tweka kwa ni ndire wa no guo ututaka ngoma kasia haya chukua hiyo kinyangari kaya dukani uratoraga matukaini na kuu yandikite kwenda neke gekere torania ndetake kasia neke ndimwire toto rake
Nao ningithani na kinyangari kata giki gicucu gia Wewe gicagi. ambia ukiri ona wewe. Gicucu gia gicagi ta giki. ndukimũndigĩre tondu tũkĩrĩa kũrũ Ndora ithuĩ na wirore. Okay. aiya Uti mundu ngwenda. Ndora na wirore. ona gũtikĩrĩ mũndũ arakĩenda gũtikĩrĩ mũndũ arakĩenda Sakithi. ũyũ mbeca ciake mindorete police ũgĩtita gĩcucu gĩa gĩcagi ũrenda we ona itherũ ũranjiria twĩtie na hwaĩ nĩ ũroka wacoka wanjirie ũhoro wanyu wanjia kũrehe mũcemanio na atumia nĩkĩ kĩũru na atumia thoguo ndĩmũka wa thoguo niĩ Mũgwĩka atĩrĩrĩ. nĩ aya wekira kana tũkũhurũkie twĩ gwaku na no tũkũhurũkie ũratũ mix atĩa niĩ ũrĩa ndĩmũka woyũ Wewe nĩkĩo watigirwo wewe kana waragire mũthuri waku. nake wewe nĩguo ngororetie Ndora na urore atumia aya unjire muranagia ki. Mũthuri wao. wanu endereta ati toka na wenda wewe Tukuaga atia. reke marwero wairo aitu wena ũkũria atĩrĩrĩ toka no akaruta maitho maigana birigori ehera ndenda gũria atĩrĩrĩ nĩ aya Tutirathie. waria wega na aya ndathiga gũtũkũma ũtwĩre atĩrĩrĩ mĩtugano rutĩte kũ tũtige iharo by the way haro nĩ yake mĩtugano rutĩte kũ tia kũnjorota we rĩu we kwanja Ũraguate. nĩ mũrũme ũragirwo Ni nĩ mũrĩ gĩcagi kĩrĩkũ? Kana kĩa we icagi cigana ũturĩte We no tuike uguo. mũrĩ kĩa ndutu? nĩ mũrũme ũragirwo nĩkĩ Nĩ ndũ. nĩ mũrimũ ũyũ gũkanagia na ndũiguaga rĩu ũrĩa twabanjie tũthiĩ tũgathimwo no ũratukanĩria we nĩ njũĩ no ũratukanĩria no ũratukanĩria ũratukanĩria toka tigana na warigia we nĩwe na wana ũtũhenagia nĩkĩ nĩka tũtibatie kũrũa akorwo twĩna mĩtwe mĩega atĩrĩrĩ ndĩmũria atumia tũcoke handũ hangĩ ũtwĩ nake mwana wake wanjĩragĩra kũhikia ũyũ ona mũrũme guo Eni. ona mũrũme guo Mwarĩkia mũnjĩre. mũthuri kumbe na tondũ ena mbuo ndũrĩ hakiri we We. yes ndũrĩ ũyũ kĩrĩa nakĩo no mbia no hakiri ndarĩ na mbu ĩrĩ Nyona ni amakia. Yani ukaninda bodiru na atumia taya. wĩtĩkio nawe wĩ wa wana ũrenda kũndĩra bundiru na ona wĩ wa bata mũno teirĩtu ona wĩ wa bata mũno endaga iheti mũndũ ambaga kũrora rĩrĩ kĩrĩa aroya ĩno nĩ ngũnia ya mura Nye ne ndathie na ndikwenda. Ya mura. Kana hori. Thiĩ na yagĩire bata kĩirĩtu ona mũthuri wa gũthiĩ nake na nĩguo ũrũngarĩte tiga na nĩkĩo ũramwĩra ndũngĩconoka umagara Uate ukaheherera ukirwagirwo ni atumia taya tamarore na ũndore. atworote ũguo we tũtirĩ atumia ithuĩ Niĩ ndiramũbatara. twĩ mathuro twĩ Ndiramũbatara. mathuro bunje kifo hapa wata umagara nĩtwataki kĩirĩtu ndumagare Joy Si wahitaji kupata Ni motikani. ai. Ai. Kaba gĩikare ũguo. Kaĩ kũndũ gũkũ kaĩ thĩ ĩno yathũkire atĩa? ndarageria thank you ma KAGURE nyina kũi ndwĩrĩga kwaria ũguo haya Waheni. Uongo. uongo ya nini Ucio ti nyina wakwire ka wambĩrĩria rĩu ũrĩa ũkĩraga na mapressure ũgokĩra na mapressure ũkarara na mapressure mũthenya nĩ pressure kĩroko thaa thita na hwainĩ kaĩ watuĩkire ndawa kwĩ mũrĩ mwena na Anyway, hatikĩ na thĩna o ũrĩa onako nũ ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwĩgitĩra thigĩrĩ ikwaje nini iko aje cai ndikũnyua cai ũkaĩ ũiguaga naku Wandahuhu tũrarĩkanĩire rĩu ũhoro nĩ paralelo ũhoro wa irio cha nĩ mũndũ nĩ erugĩre hake rĩu twembo inanga mũndũ erugĩre ũcio ũngĩ mũndũ wenda cai ũkerugĩra kĩrĩkĩ ũkerugĩra wenda kũiga microwave wenda kũiga ndũĩ wĩige
atiri Kagure Mĩaka yothe ngũrugĩire rĩ iganĩra. Rĩu rĩrĩa twagire nĩ kwĩnjoya tondu ciana nĩ rĩu gũtirĩ gũkũ rĩ twĩnjoye wega ta girlfriend na girlfriend. Kwĩnjoya rĩu we nĩwe wa kwĩnjoya onake. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ yako nimemaliza na nĩtũraiguithanĩirie na ndiũĩ kana nĩguo taiguaga tũrarĩkanĩire o ũndũ ũmwe tu mũndũ akae kivi yake. Ũnĩronia ũrĩrĩ nĩndĩragũrire wakwa. Mtu arare kwake kaĩ twenda gwatũrania nyũmba ĩno maita merĩ nĩguo tũgwĩka. Twĩ hau thutha wa mĩaka yothe twĩ hau tũthiĩ ũkarĩa mburoti. 1 minute. Kagure nĩnio ngai ũrona ta ta Wandahuhu ndatuĩkĩte ũkũnjũraga nĩ ũndũ wa cai ndanauko na tumbo rĩ unaniua juu ya chai. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiũka nduge cai niĩ nduge cai nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ no njoirwo makathĩnye njo. Ndakwĩra wĩtĩkie kana ũrege maya moko makwa no magonyokire gũtirĩ cai ndĩkũbe anda ukapike. Tanjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũboro wa cai ndagũkora na kanini kũrĩa na Ciro na Kamere acio matingĩkũbe cai endo thiĩ ũrutie gwa Kamere ũnyue cai kũu kũngĩ ũnyue kĩrĩa ũkwenda na ũrĩa kĩrĩa ũkwenda. Nĩgũgwĩka ũru nitakufanya madhambi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Wandahuhu rĩu ũhoro wa gwĩka ũru kana gwĩka wega kana gwĩka kĩ mĩaka 30 gwaku ũrona tarĩ ũndũ mũnini. Huku ni kwangu tiga ndĩ hakiri we ini ndarora ndona ndakũgũtha rĩu nĩngũgũtwara thibitarĩ na nĩho ũrarora ũkamenya nĩ angũthe na no ũkũndwara thibitarĩ. Atenda kwĩrwo Wandahuhu iyo ukome ũmũthĩ nĩ mweri cigana nĩ mweri 7 wanyita ũmũthĩ nĩ samba gwaku atĩ ũmenye atĩrĩrĩ Kagure ũguo njĩtagwo Kagure niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũguo ngakũnengera atĩ gacai ũguo irio ũrĩa ũguo ona tiga ũguo rĩu ũhoro wothe wĩke atĩa ucio ngĩndiramaka tondũ ona megutha ndikĩrĩ no reke ngwĩre ũhoro wa cai na kana ucio nĩ kũgũtwara gwa cibũ ũrandwara gwa cibũ gwakwa tũkũtegũthagĩra gwa kĩruce ndũkĩguthaga kũu kũngĩ ndũkĩguthaga gwakwa tũkwagĩ enda Wandahuhu nĩ ndingĩikara nawe ũrĩ kĩonje ũguo nĩho ndakorera mĩario ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mimi sikuogopi ona ngĩrũgama ũguo ta ngũkũ. Ndiogopi ndakwĩra sikuogopi nĩ kĩũndũ ndĩrekaigua ta ingĩgũkondora kĩmwe nawe reke ngwĩre niĩ ingĩ tiga ũguo ũratinda ũgĩka atĩa kana ngunange abotige ũtirĩ kĩrĩa ndũgũka ũnjũrage niĩ mahigaca niĩ mahigaca Kagure twĩke atĩrĩrĩ please weka weapon hapa. Weapon ya nini? Mundu tuige weapon thĩ tucoke twĩke atĩa tuiguane tiga ũboro wa kũiguana ni na kũiguana kũrĩa tũraiguana atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ cai ngakũbenda gũtirĩ ũndũ ngakũbenda gũtirĩ kĩndũ ngakũbenda no twĩke atĩrĩrĩ andũ mena kĩrĩa mena kĩ andũ mena hakiri wena hakiri wewe nayo aca tuge ta andũ wewe uga mũndũ tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ basi gũtikĩrĩ kũhinyanĩrĩria rĩu ndũrĩ kĩndũ gũtirĩ kũhinyanĩrĩria andũ weapon nĩ njĩkire gũtirĩ kũhinyanĩrĩria no twĩke atĩrĩrĩ tũgĩe na duty yake unapika leo unapika kesho umuthi uruge na nĩ rũciũ nĩwe no nĩwe ũrambĩrĩria ũmũthĩ ambĩrĩria rĩu akorwo ndũkwambĩrĩria ti ũhoro wa kwambanĩrĩria na gũtindĩkana kama huanzi sianzi sawa tuachane nayo wacha niende kazi Nona wewe ndũngĩtĩkĩra ũndũ wako
kiambiriria you cannot Jero ni wira haha go tukana masa. wira abatige wira ni gwake ruse Heko drazi wira na. ndakoria wira ni gwake ruse oka Uko na kuhuria ke bruteki. ndatigo gua oka Kuhuria ke bruteki. oka kuja Nini reko kwe? kuja Go dare box away. kuja wawe urathaka nau ni njuika wanyonete utuku wa Wandahuhu no ni tuiguanira Sawa. we uthie no nawe tikiriria teka uguo ingira kuigua wi gwa kirusi kana gwa kamere kana kuu kungi rimwe igego ugakorwo nari ndenda gukwira atiriri ona mothe ndaigua ati nikuo ri count yourself toothless enda kohora witie mai Wandahuhu nikiathie kwanza ngandagwita nyina wao no nawe ndirenda gukwira atiriri uguo niguo guguthi ni kindu ngamuhe